kia kumbathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ matũũrire ngoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Thank you.
gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgatwarwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Jesũ nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe.
ile kwarabani nerirwo Nĩngai abatebetheri arĩa etĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire
wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Enzi za Eliya kulikuwa na manabii wa uongo, na manabii wa uongo. Walimwabudu nani? Yenibali, kifikiri ni Mungu, kifikiri ni Mungu. Manabii wa uongo wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Manabii wa uongo wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Yesu agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga
Ngai. Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani, na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakenio nĩ Jesũ witũ kũhonokia na kũmenyerera, na niĩ ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai witũ, ngarongoria ũtheru na ũthingu wa Ngai. Ũguo nĩ ndatinda wega ndĩna thayũ wa Ngai witũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha tũigue na tũmenye ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Hingo nĩ nginyu twarie kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, nĩ tondũ na twaga kwaria nduma no ĩkũingĩra. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe, ta ũrĩa ibuku rĩa Thaburi rĩtwĩraga, na ta ũrĩa twathomire tũkĩigua twĩ hamwe nawe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ atwĩke maũndũ mega. Tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ ngwenda twambe tũingĩre mahoya-inĩ, twĩũrie rũtha, nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio 14, tũigue maũndũ marĩa Roho wa Ngai atũthagathagĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega ũkuhakuhĩrĩrie na ibuku rĩaku na karamu gaku, na maũndũ marĩa ndakwĩra wandĩke na wĩkĩre into bracket, ũkandĩka no gekĩra into bracket. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega ũmenye nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo, na nĩ gũthurwo thurĩtwo kĩũngano-inĩ gĩkĩ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtheru na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na we wĩ Ngai mwĩhokeku, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, Ngai kĩgongona kĩa ma, reke hinya waku wonekane thĩinĩ witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ndahoya ũtherie na ũthambie na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani, nĩ tondũ ndĩ wĩra wa moko maku, no ririkane ndĩrĩ o mũndũ wakũmbanĩrie na ndoro ya thĩ, no ndĩ guoko-inĩ gwaku ngĩmenya nĩ nguĩrĩirwo mũtharaba igũrũ, na thakame ĩgaitĩka nĩ tondũ wakwa kĩũmbe.
nĩ thengio Jesu nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, nĩgetha nyambararie kiugo gĩaku na ndĩkĩnenehie na ndĩgĩtũgĩrie. Ndeithia na ũhe Roho waku mũtheru na ũhotithie kwaria mũgambo waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya Ngai kĩgongona kĩama onao ũthurĩte mahinda ma marigĩrĩrio. Ũmathurĩte tondũ nĩ ũmendete Ngai kĩgongona kĩama, na nĩ thengio nĩ tondũ makũria kĩũria nĩ ũmacokagĩria, makũhoya nĩ ũmaheaga, makwarĩria nĩ ũmathikagĩrĩria. Ũguo wi Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Na rĩu twĩrirĩirie kũrutwo nĩwe kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru, twĩrirĩirie kũrutwo nĩwe kiugo gĩaku, tũthomithio nĩwe, tũmenyithio nĩwe ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho. Twĩ harĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgĩkwambararia mũno na tũkiuga wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩtigithũkanĩtie na ngai cia mĩhianano, Ngai wakwa mwathani wakwa, tũkambararia Ngai ũyũ ũtũraga muoyo na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩtigithũkanĩtie na guothe na aragũri othe arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ mĩciĩ ya andũ, na arĩa macemaga ngĩti-inĩ cia andũ, arĩa macemaga nyũmba-inĩ cia andũ. Twĩtigithũkanĩtie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Mũciĩ ũyũ tũũrigicĩirie na thakame theru ya gatũrũme. Twĩtĩtie araika a kũũikaria na kũũmenyerera, araika me mĩtũkĩ na araika marĩ hinya, arĩa tũthomete thĩinĩ wao ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya onao thurĩte mahinda ma marigĩrĩrio. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku, ndahoya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Ndongoria rĩwe Roho mũtheru wa Ngai, nĩgetha njarie mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho. Njarie mũgambo ũrĩa ũkũgocithia Ngai Ithe, nyanangithie wĩra wothe wa Saitani, nyambararie wĩra wothe wa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Jire. Twĩ harĩwe mwathani mũrĩithi, we ũrĩithagia na ũkamenyerera. Twĩ harĩwe Ngai tũgwĩtaga na ũgatũgaĩra kĩrĩa twĩrirĩirie. Twĩ harĩwe mũrĩithi, we ũrĩithĩtie ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩrĩithĩtie. Nĩ thengio Ngai, matua marĩa tũtuaga nĩ ũmoimaga thutha. Tũtuĩte matua ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ Ngai ng'eni tũkũhoya, tũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkwambararia tiga we wiki nowe Ngai. Wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nowe mũtheru na nowe mũthingu. Twĩ harĩwe mwathani maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Twĩ harĩwe mũthamaki wa thamaki, tũmenyete twaringaringa mũrango gwaku nĩ ũtũhingũragĩra. Twamathia kiugo gĩaku nĩ tũkĩonaga, ona twamatha gĩa kũria na gĩa kũnyua no ũtũheaga. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene. Ririkana wĩra wa moko maitũ ũrathime mwathani, no tũrĩhĩre mathirĩ mothe marĩa matũrigicĩirie. Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ ũtũũro-inĩ witũ, nĩgetha tũgũthathayagie mũno na mana Roho. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe tũkiuga nĩ wega, no tugi-inĩ waku Ngai, na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Maitare na gaja ũndũrĩa mũgĩni thagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho tirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ igaya kagaya ruo, arĩa theru tũkĩgaya
muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgũkwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ wake, nĩwe twamũrĩire. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 na nĩ ũkũririkania harĩa tũratigĩire ira, na tũroiga ũmũthĩ nĩ tũgũka. Na nĩ njũĩ no harĩ research ĩrĩa wĩkĩte, na no harĩ ũndũ ũrĩa ũmenyete wa itũũra rĩa Babuloni, na no tũroigire twĩcirie ũhoro wa raini ya 9, na nĩ ũhoro wa mũhianano, na ũhoro wa gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko. Bwana asifiwe sana. Na raini ya 10 tũrathoma, na 11 na 12. No nyende ũnjĩre hihi-rĩ, nĩ ũthomire twatigana kana nĩ ũrathomire, nĩ ũragĩire na revelation ya ũndũ, nĩ ũrataũkirwo nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩ ũramenyire ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩroiga, na ũrĩa mũgambo wa Ngai ũrenda wario ũhana na ũtariĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Katoroga Jimmy ndona twaingĩra youth seminar kakũrathiĩ atĩa? Ngai hinyĩte kũndũ kũrĩa gũtarĩ kuo. Ngai witũ e hinya mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngorirwo na ũhoro wa andũ makĩaria na magĩkĩaria ũhoro wa Babuloni, na mataũkwo nĩ ũrĩa Babuloni ĩcetete, na ũrĩa Babuloni ĩbangĩte. Nĩ njĩrirwo nĩ mũndũ ũmwe, youth nĩ marakua mũno mabũrũri ma nanja, ona bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Na angĩ marakua nĩ drugs, angĩ marakua nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ matiganĩte, na nĩ wega kũmenya Babuloni nĩ ĩcetete nĩgetha yoe ciana cianyu, na nĩ inyuithĩtie ciana cianyu rũng'athio, nĩ inyuithĩtie ciana citũ rũng'athio, nĩ inyuithĩtie ciana citũ ũmaraya, nĩ inyuithĩtie ciana citũ ũrĩu, nĩ inyuithĩtie ciana citũ ihiko cia arũme kwa arũme, na mbeca ikahũthĩka nyingĩ mũno. Na rĩu andũ marahũthĩra lugha ya kaba tũmaica tũnini twega, kaba tũmaica tũnini twega. Bwana asifiwe sana. Ũngĩingĩra bagi-inĩ ya mũirĩtu waku nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ũngĩingĩra bagi-inĩ ya your son nĩ kũmaka ũngĩmaka, na nĩ akuaga Bible agĩthiĩ kanitha. Ona ũngĩingĩra rumu ciao nĩ kũmaka ũngĩmaka. Harĩ ũguo rungu rwa gĩtanda ũthiĩ ũrore, na tũpiro ũrutanie tuothe, nĩ ũkũmenya Babuloni nĩ ĩhĩtĩte. Ndawa ingĩ iranyuo ona itirĩ na marĩtwa. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta wĩrutanĩrie mũthenya ũmwe ũingĩre, ũgũkora nginya gacohi nĩoĩ karĩa ka goro mũno. Ũgũkora nginya mĩthogoto ya bangi. Ũgũkora nginya ndawa cia kũrebia. Na ũkĩmenyere ndũkae gũthitangwo gwa children's right, tondũ mabũrũri maya namo matuonetie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ta ingĩra thĩinĩ wa rumu ya mwanake waku, waga kĩndũ wĩre Ngai nĩ wega, tondũ
Babuloni nĩ ĩteng'eranĩtie na rũciaro rwitũ. Babuloni nĩ ĩteng'eranĩtie na athuri aitũ na atumia aitũ, ciana citũ cia anake, ciana citũ cia airĩtu. Nĩ ĩhĩtĩte na ĩkoiga nĩ ĩkũnyuithia rũciaro rũrũ marakara ma Ngai, na nĩ mekũnyuithio ndibei ĩno ya marakara, na nĩkĩo ũrona marakara nĩ maingĩ ũguo kũrĩ ciana, ona mwaragĩria kũrorete ũguo. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũirĩtu ũmwe ndarĩirie atũmĩtwo nĩ mamu wao. Mamu wao akoragwo Britain, akĩmũtũma kanitha-inĩ Monday prayers, agĩũka akĩnyona akijira nimekaa hapa nje. Ngimwira pole sana, ni vile ulikuja nyuma ya watu, kwani kuna nini? Si ningekuja tu nipite nikuone, si kitu kidogo, si unajua madhangu yanakuanga huko diaspora. Sasa unaniweka ngimwira tiga komaka, pole sana, hindi ikiwoka ugoka uingirite. Unajua sasa kuna mahali nilikuwa naenda na nilikuwa nimetumwa nikupatie hii barua sijui nini. Ngimwira ni thengio, marũa to nĩ magĩkinya. Mwathani arogocwo, tondũ ĩna marakara mũndũ ũrĩa bangĩte gwĩka. Na nĩ hakinyaga handũ ona wĩ mũciari ũkanyiha, tondũ marakara maya manyuithĩtio ciana, nĩkĩo ũrona mena rũng'athi ũguo. Nĩkĩo ũrona maraikara tandũ mena ruo na tandũ mateng'eretio. Ona ndiatirire ngĩra aciari, tondũ igire na mwana ta ũrĩa wakwa. Mwathani arogocwo. Na kaũndũ kangĩ hau ũguo anjĩrire, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũkamenya ũyũ nĩ mũtorie, ena ruo rũtaramenyeka nĩ rwa mũthemba ũrĩkũ, ena marakara mataramenyeka nĩ ma mũthemba ũrĩkũ. Noguo nĩguo kũrĩ. Ũgakoraga mwana marakara matarĩ na gĩthimi, mwana ruo rũtarĩ na gĩthimi. Hari ũngĩ mokire na mama wake mwĩra, na uharakishe wewe usiende kukalisha hiyo mwili yako huko kwa bishop, mnajifanyanga. Basiria kijana nĩ waigua. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũragerera thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwega. Thĩ yothe ĩiyũrĩte marakara. Tondũ ũngĩũka bũrũri wa Kenya, andũ nĩ arakaru nĩ magoti, andũ nĩ arakaru nĩ indogoro, andũ nĩ arakaru nĩ kwĩrwo marĩhe luggage kũrĩa airport. Andũ othe nĩ atũkũyanu, nĩ kũmenyera, nĩ kwĩrwo maũndũ mũtaramenyerete. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ mwarakarĩra haraihu andũ a Ngai, nĩ mwarakarĩra haraihu. Marakara meho, gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩka. Marakara meho, gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo atangĩgera. No rekei tũthaithe Ngai na tũgoce Ngai, tũmwĩre aringwo nĩ tha nĩ tondũ wa mũikarĩre na mũtũrĩre witũ. Bwana asifiwe sana. Mirikariki roiga wangu hata haongei na mimi, alienda ng'ambo na sijui anaishi wapi. Na rũgano rũrũ ndĩ naruo rwa andũ aingĩ mũno, ndiagĩte andũ
50 na matararirio nĩ ciana ciao ithiĩte Amerika, ona ndamaheire kabuku kao mwanya. Na ndĩrahoera ũndũ ũcio, na nĩmekwambĩrĩria kũmũcaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũngĩtuĩka wĩ mwana nĩ gũthaithwo nĩ mũciari tĩ nĩgetha ũmwarĩrie. We tiwe wĩna kĩrathimo kĩa mũciari, nĩ mũciari wĩna kĩrathimo gĩaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩ nake arathire kwĩrĩhĩria kũrĩ tatawe. Tatawe ũrĩa mũrorete rĩ, akĩgimara rĩu arekire form 4, nyina aroka na arakorwo nĩ ahota kũmakĩra. Arakorire tatawe ũtukũ na nĩ aramũtemire, ti ũhoro wa itherũ. Amwe watũra gũkiaga, watũra gũthumbũraga, rĩu ndĩ gwitũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Marakara maya nĩ maingĩ ariũ na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ, thĩ yothe nĩ nyuithĩtio marakara. Andũ ona nĩ manogete nĩ kũrakara. Ũguo Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre nĩgetha tũtigithũkanie na marakara maya ma Babuloni. Haya, maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9 kũguũrĩrio 14 kamũra-inĩ ga 9, ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko. We nake rĩ nĩ akanyua ndibei ya marakara ma Ngai ĩrĩa ĩthondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene, ĩtarĩ ndukanie na maĩ na nyarirwo na mwaki ona ũbiriti, harĩ araika arĩa atheru ona gatũrũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũrĩa ũkũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo, tarĩu ũthiaga ũgakora nĩ kũrĩ makanitha matũgagĩria kona ĩmwe makoiga nĩ ya mahoya na nĩ ya tũgĩrio. Ĩyo ĩngĩ gatũgĩria gatagatĩ, kũrĩa ĩngĩ matũgagĩria gatagatĩ, kũrĩa ĩngĩ matũgagĩria nyũmba riko kitchen, na hagatuĩka nĩho haigwo kĩgongona. Menya Ngai ũrĩa ũrahoya nĩ ũrĩkũ, tondũ andũ aingĩ marahoya Ngai ya ndini, na andũ aingĩ mareka ũrĩa ndini ireka, no ti ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai areka, na ti ũrĩa Roho wa Ngai arenda. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Andũ nĩ aingĩ mũno mekũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo, na nĩ andũ aingĩ mũno megwĩtĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na ũrĩa gwĩtĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko, ũmenye ndekinyĩrĩka hĩndĩ ĩngĩ, ũhoro wake nĩ wathira. Na ndakwĩrire tũtige kwenda mbeca mũno, na tũtige gwĩtĩa nĩ tondũ wa ũtonga witũ, tondũ nĩ ũkũgiria tũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ atũhotanĩre mũno nĩgetha ndũkae kũnyua marakara ma Ngai. Gĩkombe kĩa marakara ma Ngai, gĩkombe kĩa marakara ma ũrĩa ũrĩ hinya, gĩkombe kĩa marakara
kia muthamaki wa thamaki nĩ kĩiyũrĩrĩru. Maandĩko maroiga we nake nĩ akanyua ndibei ya marakara ma Ngai iria ithondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene, ĩtarĩ ndukanie na maĩ. Ũguo nĩ ndibei ndũrũ. Na haha ũhoro wa ndibei ĩtarĩ ndukanie na maĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ũkwenda wĩcirie ũhoro wa ndibei ĩno nĩ ĩrĩkũ? Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Marakara ma Ngai nĩ megũtũkinyĩrĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũguo nĩ ihinda rĩa tume twĩthare. Nĩ ihinda rĩa tũtigane na mehia na mawaganu marĩa mũtendaga kũigua makĩhutio. Mugaga mũ ihinda-inĩ rĩa grace. Ũguo na wagana ũrĩ ihinda-inĩ rĩa grace. Ona weyendia kĩmwĩrĩ ũrĩ ihinda-inĩ rĩa grace. Ũguo nĩ ũgũcoka ũiguĩrĩrwo tha. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Tiga gwĩtĩkĩra kũnyarirwo na mwaki na ũbiriti nĩ tondũ wa gwĩkĩrwo ruo rũguoko kana thithi-inĩ waku, kana nĩ ũndũ wa kũnyuithio marakara morĩ ũrĩ ũhoti ũgeka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Thĩno nĩ nyuithĩtio marakara ma Babuloni, na thĩno ĩ hari mahututi. Thĩno ĩ ICU, ũigue no nyite. Tareke ngũthomere laini ya 11 inyitithanie na 12. Nayo ndogo ya kĩnyarirĩko kĩayo nĩ yambataga hingo ciothe tene na tene, na mationaga kũhurũka mũthenya ona ũtukũ. Acio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, ona ũrĩa wothe wĩtĩkĩrĩte gwĩkĩrwo ruo rũu rwa rĩtwa rĩayo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tareke ngwĩre andũ othe me mĩhang'o-inĩ, na tũmenyerere tũtigakorwo tũrahang'ĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Andũ nĩ maraita thigino yao mũthenya na ũtukũ, no magakorwo kũrĩa maratwara indo ciao irĩ icunjĩ cia 10 irĩ sadaka nĩ kũrĩa mũhianano na nyamũ ĩno na mũhianano wayo ĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũrathiĩ kũhothera tondũ ndũrĩ wataũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩa ũtungataga, oĩ nĩ Ngai mũtungataga kuo. Ũguo ũrahang'a ũtukũ na mũthenya, ũkarara ũrũgamĩte, ũkarara ũkĩhe andũ ndawa, ũkarara ũgĩtheca andũ cindano, ũgakorwo wĩ watchman wĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ ũgĩthambia ngari, no ũrahang'ĩra mũhianano. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ũgakorwo harĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, Ngai ndoĩ kĩgongona kĩu, na ndũhutĩkaga, ndwarĩrĩkaga, ona ndũngĩtarĩka. Ta ũrĩa tũthomire kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, twaigua Efiraimu nĩ atarĩkaga, na igua nĩ atarĩka akegũtha kĩero akamaka mũno. Bwana asifiwe sana. Aigua maũndũ marĩrwo. Andũ aingĩ nĩo makagĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo makanitha, makiuga nĩ makanitha ma Ngai wa Isiraeli, no nĩ kwĩhitha mehithĩte thĩinĩ wamo. Ũgakoragwo thigino yaku yothe ũramĩitĩrĩra mbeca-inĩ cia kũgũra mahiga na mĩthanga, no kĩgongona kĩrĩa ũraka nĩ kĩa nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, no ndũĩ. No ngĩũka kwĩra mũndũ tiga kũhotha haha,
Ũngĩũka kwĩra mũndũ tiga gũteithĩrĩria haha, egũkwĩra nĩ ndũkũngiria ndute wĩra wa Ngai. Nĩkĩo maandĩko maroiga mahang'aga ũtukũ na mũthenya nĩgetha mainamĩrĩre nyamũ ĩno na mamĩhoe na matiũĩ. Na andũ othe harĩa mũndũ arĩ oĩ nĩho kanitha. Na nĩho ndĩrakũrire Paũlũ arũgamire ta Paũlũ athiĩ itũũra rĩa Athene akĩmera mũtũrĩte mũkĩhoya ngai cia mĩhianano, ngai toyo, ngai cia mĩhianano. No andũ makĩmwĩra ũhoro wa ngai cia mũkano. Kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, ariũ na arĩ ithe witũ, gĩkenagia andũ a Ngai, gĩtikenagia andũ othe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane na atũhotanĩre. Ta wĩcirie ũkĩaga kũhurũka ũtukũ na mũthenya na wĩinamagĩrĩra nyamũ ĩyo na nginya mbeca ciaku na ndũĩ. Tondũ arĩithi nao nĩ metukanirie mũno, igongona nĩ cietukanirie mũno. No we ndũrakoma na waga kũruta ũkandĩkwo thirĩ. Nĩ kũrĩ igongona ciĩkaga ũguo. Waga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũkahũragĩrwo thimũ nĩ mũhunjia ũkorio harĩ atĩa. Nĩ ta thirĩ wa rũracio. Kũrĩ andũ arĩa marandũraga rũracio, no Gĩkũyũ gitũ gĩtirandũraga rũracio. No mũndũ nĩ aririkanagio. Akĩona thiwire ng'ania ndehere kamũrengeti. Nĩ kũrĩ aciari manakorwo manakua magĩtagio kamũrengeti. Ndũthiĩ mwĩre tuoke andehere kamũrengeti ndĩmũrathimĩre mũciĩ, ndĩmũrathimĩre twana. Nĩ kũrĩ athuri ngati maregaga kũgũra atumia ao, na mũtumia wa Mũgĩkũyũ ndarĩ goro, no mwatĩ na harika na tũmaũndũ tũu tũngĩ tũgũkĩrwo. Bwana asifiwe sana. Twaya gũkorwo mĩhang'o ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ mĩhang'o ya tũhũ, tondũ nĩ tũnyuithĩtio marakara ma Ngai, nĩ tũnyuĩte marakara ma Babuloni. Marakara ma Ngai nĩ makinyĩire, marakara ma Ngai nĩ makinyĩire thĩ ĩno. Waganu wa Babuloni nĩ ũkinyĩire Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Waya gũkorwo ndũhurũkaga mũthenya na ũtukũ, no icunjĩ ciaku cia 10, mĩhothi yaku, magongona maku ũrutaga kĩgongona-inĩ kĩinamagĩrĩra nyamũ na mũhianano wayo. Ũguo tungatagĩra nyamũ ĩyo. Hinya waku wothe ũthiginaga, ũrutaga wĩra na moko maku ũtukũ na mũthenya, no ũgakorwo nĩ nyamũ ĩyo na mũhianano wayo ũinamagĩrĩra na nĩyo wĩkĩrĩire. Nĩyo wĩkĩrĩire na nĩyo wambararagia. Ngai arotũteithia. Ũhoro ũyũ ti andũ aingĩ mangĩenda kũigua kĩario, tondũ nĩ kũrĩ makoragwo moĩ na kĩgongona gitũ ti kĩa Ngai wa Isiraeli. Na nĩ kũrĩ andũ matetagĩra kĩgongona kĩo makoiga gũkũ nĩ Ngai ũhunjagio kuo. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, menyerera mũno thigino yaku, ndũkae kũmĩtwara harĩ nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Tondũ andũ aingĩ me hatĩka-inĩ ĩno. Na hatĩka ĩno nĩ njũru, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũteithia. Atĩ mationaga kũhurũka mũthenya ona ũtukũ, acio mainamagĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ũrutaga wĩra ũtukũ na mũthenya, ũrutaga wĩra mathaa mothe,
no harĩa ũthiaga kũrutĩra magongona maku nĩ nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, ũgakorwo nĩ ũrainamĩrĩra ũtekũmenya. We ugaga ũtungataga Ngai wa igũrũ. Ngai ũyũ nĩ Ngai, ariũ na ithe witũ, nĩ egũtũma ũigue na ũnyite na ũtaũkwo. Kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya ndaimono, no Ngai nĩ ekũreka ũtaũkwo nĩ mũgambo wake. Ngai nĩ ekũmenya, nĩ ekũreka ũtaũkwo nĩ thauti yake. Ng'ondu nĩcio mũgambo wa mũrĩithi. Ona mũrĩithi no amenyaga ng'ondu rĩrĩa irĩ hatĩka-inĩ. Ngai witũ arogũteithia na ndeithie na nyambĩrĩre. Andũ aingĩ nĩ makoretwo marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano matekũmenya, tondũ wa harĩa ũrutaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no gacoka ndaimono itingĩreka ũhingũke maitho ũthiĩ ũhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli. Hĩndĩ ĩmwe nĩ hagĩire na thĩna gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Mũthuri ũkĩte kuma Mombasa na akaria na pastor ũmwe wa mũtumia, akoiga heo ciana igĩrĩ cia tũirĩtu na ciana igĩrĩ cia tũhĩĩ mathomithio. Ndiarĩ kuo. Magĩciria megwĩka ũndũ ũcio kĩngungo, na nĩ mũndũ wĩhokeire kĩgongona kĩa Ngai. Na nĩ ndirikanaga ndamũroreire TV-inĩ ngiuga ũyũ nĩ acenjia, no ũyũ nĩ agarũrũka. Ndĩ mũciĩ ũguo ngĩrorera, ndĩ harĩa ndarĩ ũguo ngĩrorera TV gũkĩhunjio rũcinĩ, na ngira nginya Reverend ũyũ nĩ acenjia, no ũyũ nĩ agarũrũka, na hena ũndũ eka, hena ũndũ eka ũtaragocithia Ngai, na Ngai ngũrĩrie ũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Mũthuri na agĩgĩcoka Mombasa, agĩkĩheana namba cia thimũ, gĩkĩ maũndũ mothe, arenda atware twana twake kana twa mwarĩ. Ndarenda mũndũ ũngĩ ateithĩke. Na ona ciana igĩteithagio, ona ciana igĩthomithagio, ariũ na arĩ ithe witũ, menyererai, menyererai, tondũ kwenda kũheo nĩ gũtũmĩte tũinamĩrĩre nyamũ ĩno. Kwenda kũnyitĩrĩrwo nĩ gũtũmĩte tũinamĩrĩre nyamũ ĩno. Kwenda kwendwo nĩ gũtũmĩte tũinamĩrĩre nyamũ ĩno. Nĩ mũrandĩka maũndũ macio? Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o kũu, mũthuri ũcio agĩtũma ndereba wake oke agĩre anake acio na airĩtu acio. Gwa kĩrathimo kĩa Ngai ngĩkorwo ndĩ kuo, nĩ niĩ ndahingũrire ngĩti. Hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ na andũ aingĩ magĩkoragwo kuo mũno. Mwathani arogocwo. Akĩhe rũgano, mahĩtanirie na ithaa rĩmwe na nuthu. Ngai akĩnjarĩria njũkĩre tene nginya kanitha-inĩ tene, atĩ ngorwo ndĩ kũu thinacara na ndigacererwo. Ndigagwo atĩrĩrĩ,
ndĩraigua itekwenda gũcererwo nĩkĩ. Reke ngwĩre Ngai nĩ Ngai. Gũkĩra ngĩharĩria ihenya ta ndĩna mũndũ ndĩna appointment nake, ngĩkinya kĩgongona-inĩ tene na ngĩhingũrĩrwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ tene tũtiakĩte kĩrĩma, nĩ thimũ ndahũrire ona gũtiararaga andũ. Ngĩingĩra nake ũyũ agĩkinya kuma Mombasa, araire agĩũka, nake ũrĩa Ngai akĩmũhe toro, agĩkoma biũ, na niĩ Ngai akĩnjerahũra. Ngari ĩgĩũka ĩkĩoywo nĩ mechanic, ĩthiĩ ĩgekwo service. Ndamwĩrĩte kinya tene ũkinye 1:30 ũke woe ngari, gĩkinya 3:00 ũkorwo ũcoketie ndĩ handũ ndĩrathiĩ. Ũguo gũtiarĩ ngari na gũtiamenyekaga ndĩkuo, ndĩ wabici. Mũthuri agĩũka agĩkĩnjĩra ũhoro waku, pastor wa gũkũ mwene kanitha nĩatũhete ciana 2 nĩcio ngũtũmĩtwo nĩ gĩtonga ngĩre. Gĩtonga kĩu gĩtagwo atĩa? Akĩnjũria rĩu we ũkoragwo wĩ gũkũ? Ngĩmwĩra niĩ tiga kũmaka nĩ ngũgũteithia maũndũ mothe. We wĩtagwo? Agĩkĩhe rĩtwa. Nĩ ũhoro warĩ mũritũ mũno, ariũ na ithe witũ. Akĩnjĩra kamwana na kairĩtu, tũmwana twĩrĩ na tũirĩtu twĩrĩ nĩtuo ngũtũmĩtwo ngĩre nĩ gĩtonga, na ithuĩ tũkoragwo Mombasa, tũkoragwo tũrĩ ang'ania. Ngĩmwĩra rĩu ũkwĩrĩtwo ũrie ũ? Ngwĩrĩtwo njũrie pastor fulani na nĩ marakĩarĩtie na mũnene na magakĩrĩkanĩra, ona he kabahaca ngũnengeretwo ndĩmũtigĩre. Ngĩmwĩra naniĩ nĩ niĩ ndĩ wĩra, ũguo ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩroya tũbahaca tuothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio watũmire nginya mũtũmani wa ciana oe ndege oke kanitha-inĩ. Ngĩmwĩra ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ndikwendia ciana mũthenya barigici, no ũrĩa ũrendia ciana mũnengere arĩwe, thiĩi nake mũkendanĩrie ciana na kũu. No niĩ ndirĩ na ciana ciĩna thĩna, ndirĩ na ciana irabatara gũteithio, ndirĩ na ciana ndĩrabatara ũteithio. Mũciari ũmwe akĩrakara mũno, akiuga nĩ weka ũru mũno. Atumia arĩa metuaga ngatha nĩ weka ũru mũno mũno kũgiria ciana ici ithomithio. Ũcio nĩ roho wa ũiru. Ngĩmera ndegũthomithio, nĩ megũthomithio no ti ũyũ, no ti ũyũ. Na tondũ mokire na ndereba ũcio magĩũka rita rĩa kerĩ, ndereba ũcio anjũririe atĩrĩrĩ, kwani ulijua venye mdosi yuko? Ai, wewe ulimuelewa wewe, hawa wangetoboa huko. Gai huyu ni akirajano, anawatumania hata kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Anatumana hata kwa kanisa. Kijira kupe hata wakati nilikupata pale wewe ndiye pastor wa hii kanisa, senior pastor. Kimwira mimi hata sio senior. Kuna mwingine mkubwa, wacha nikuambie. Na huyo onaga maundu ekoraihu. Na reke ngwire nitwagereire gathina-inĩ kanene na mutumia wakwa. Kairitu koimaga kamuru goke gateithio stage ya 26. Mutumia ucio kinya akiura kanitha. No muthi uyu oigaga Theophilus kwĩ Ngai.
na karĩ kamũnjaruo, nĩ half caste ya mũnjaruo na mũgĩkũyũ. Oigaga gũkũ kwĩ Ngai, tondũ wothe Ngai nĩ arekire mamenye kũrĩa ciana ciao igũtwaragwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona kwenda kũheo no wĩkore ũkĩinamĩrĩra nyamũ ĩno, no wĩkore ũkĩinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Ariũ na ithe witũ, kwenda kũheo na kwenda gũteithio no wĩkore ũkĩinamĩrĩra nyamũ ĩno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, na Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai nĩ akoragwo athagathagĩte andũ ake. Ũguo kwenda kũheo na kwenda gũteithio nĩ ũhoro mũritũ mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na ũririkane pastor arĩ o mũhonoku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩhokera mwana waku, nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩhokera mũirĩtu waku, nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩhokera mwanake ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tarĩu ũcio mĩnoga ĩrĩa anogete no ya tũhũ, gũtũmana, gwĩkĩra ngari maguta, atĩ nĩ aheanaga donation. Hallelujah. Nĩ kũrĩ mũndũ ũbangĩte mbeca cia kairĩtu kau gaku ũrĩa gegũthoma no gakarigĩrĩria moko-inĩ make. Nĩ kũrĩ mũndũ ũbangĩte mbeca cia mwanake ũcio waku no akarigĩrĩria moko-inĩ ma mũndũ ũcio wamũthomithia. Menyererai ariũ na ithe witũ, menyererai ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ andũ aya matirahurũka, andũ a mũhianano matirahurũka. Na nĩngenagĩra Ngai nĩ tondũ ndatũhithaga ndundu. Ngai witũ ndatũhithaga ndundu, ariũ na ithe witũ. Ngai ndatũhithaga ndundu. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ciana icio ingĩathire icoke ciethwo ciage-rĩ, atĩ nĩ gũteithio irateithio nĩ mũthuri, na mũthuri tũĩkaine-rĩ wega, no gũcera acerete-rĩ, na nyonaga tokĩte o biacara ciake-rĩ, ũreciria tũngĩkora gũkũ. Ciana cianyu itikorĩra moko-inĩ maitũ, ona me mĩtaro-inĩ makomete kuo nĩ ũrĩu, nĩ aitũ, nĩ a hema-inĩ itũ. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ mũĩ, na ndũkae kũngua ũru. Nũ wakomire na airĩtu ake? Etagwo atĩa mũthuri ũcio thĩinĩ wa Biblia? Etagwo atĩa? Ta ndirikaniai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya rĩu nĩ hĩndĩ marabanga wĩra wao tondũ nĩ ũtukũ. Nĩ hĩndĩ marabanga wĩra wao tondũ nĩ ũtukũ. Na matingĩkoma. Nĩkĩo ũraigua matihurũkaga. Tondũ mabanga ũrĩa mabanga ũtukũ mũthenya ningĩ makoimagara, magauka kũhingia ũrĩa maraire makĩbanga ũtukũ. Ngai arotũthara. Mwathani arogocwo. Kũrĩ roiga Nuhu, kũrĩ roiga Loti,
nũ wathondekire njohi ya mĩthabibũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Anyua rĩwa kĩheo nĩ airĩtu ake. Hallelujah. Arĩa mekuga nĩ Loti guoko igũrũ, arĩa mekuga nĩ Nuhu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩa waganu ũcio Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, na ihinda rĩa rũrĩrĩ rũu kũhonokio Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, na nĩ mahonokirio arĩa meririre. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩrenda kuga na mũirĩtu ũcio waku ũkomete hau mũrĩu nĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mũthome maandĩko wega. Maheire ithe ndibei, kĩnyua kĩrĩo. Mwathani arogocwo. Loti, Nuhu, Nuhu, Loti. Bwana asifiwe sana. Mũtigakĩrũe. Ithuothe tũrĩ ciana cia mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ya ũhonokanio wa kinya, gũtirĩ mwana wa mũthirimo wa mũndũ ũcio worire. Onawe gũtirĩ mwana waku ũkora, na ndiĩtĩkĩtie mwana ũkũra. Mwathani arogocwo. Mũthome kĩrĩkanĩro wega. Nĩngenaga rĩrĩa tũrĩkaga atĩ, ndiũĩ tũgwĩka atĩa, no nĩ tũrĩgayanagia. Andũ a Loti makaherwo maksi ciao, andũ a Nuhu makaherwo maksi ciao, na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo kũmenyekaga andũ nĩ marokĩra. Hallelujah. Tondũ nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na arĩa maramĩinamĩrĩra nĩ thĩ yothe. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei twĩtĩkie Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, twĩtigithũkanie na maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Kei twehere hau. Nĩ ngwenda gũkũhe example. Ĩtagwo James Abongo. Hallelujah. No twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Akorwo Ngai nĩ egũkũhonokeria kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩ mũciari, ona rũciaro rwaku nĩ rũkũhonokio. Loti erwo oime metharĩ, oimire na andũ aigana. Nuhu maingĩra thabina maingĩrire marĩ andũ aigana. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No menye nĩ harĩ mũtumia wa mũndũ ũtakinyire. Hallelujah. Tondũ wa kwaga kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, nĩ ũkũnjĩra nĩ mũtumia wao ndakinyire. Atuĩkire gĩkensot kĩrĩa kĩnene kana kĩgata. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo acio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, ona ũrĩa wothe wĩtĩkĩrĩte gwĩkĩrwo ruoro rwa rĩtwa rĩayo. Andũ aingĩ mahenanagia atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Ngai witũ nĩ oigĩte tũtikorwo mĩoria thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ itũ, tũtigacorwo na tũtigacorwo tatu. Andũ aingĩ moiga no, for me, nyandĩkĩte maandĩko ma Ngai, matiandĩkagwo guoko-inĩ gwaku.
For me nyandikite ritwa Jesus. Ona kuri wanjirire ndikite Paul na Sila. Akandika Paul guoko kuo rio, Sila kamwandika guoko kuo motho. Ngai amurathime muno. Andu a Ngai mutirike nyambe ngunde tumai hani tombe tuheo rwimbo. Jehova yuririe ngoro ya Nuhu. Jehova yuririe ngoro ya ene to luinete rujimi rwe kuo. Ndiramenya wene to rumenya tombe nyambe ngunde tumai hanini tondu ni tuguthomanga haha. Tuheo rwimbo. Bathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ
maria mutika mathikiririe tondu mekumwira mwiye mathani muikare tao Ngai na Jesu naro maturaga mendanite maiyũirwo nĩ ũrama gũtirĩ ũcambagio rĩũmbi Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũrama gũtirĩ ũcambagio rĩũmbi Menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka ũkĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka ũkĩmenyai gũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka ũkĩmenyai gũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka ũkĩmenyai gũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie tigai gũtuĩka
Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aromũririkana na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na tha cia Ngai ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Tũrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 na Kũguũrĩrio 14 twĩ haha kwambĩrĩria 8, 9, 10, 11, 12 na nĩtũrarega kũinamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo. Kuna maathani ma Ngai 10 nĩ kũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo, tondũ nĩkĩ kĩngĩ ũrakĩinamĩrĩra? Kwaga gũtĩĩa thabatũ cia Ngai nĩ kũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Kwaga gũtĩĩa ciathĩ cia Mwathani nĩ gũtĩĩa nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Kwaga kũhingia uge wa Ngai kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ kũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Nĩ ndakwĩrire mũthenya ũngĩ kũrĩa Gĩthũrai 44, ngĩkwĩra nĩ ndĩciragia ũhoro wa irio mũno. Irio. Na irio, kũgerera irio-inĩ, andũ aingĩ nĩ mainamĩrĩire nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Irio ta rĩu kwĩna cia GMO, icio ti cia Ngai, no kũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Nĩ kũrĩ ngũkũ ikũragio na ndawa, no kũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Tondũ indo icio ithũkagia hekarũ ya Ngai. Mĩrĩre ĩtaragocithia Ngai nĩ kũinamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ũmũthĩ nĩ njaririe na mũtumia ũrumĩte ciana ciake. Mũtumia mũkũrũ. Na ciana ciake nĩ icokanĩrĩire na magathiĩ gũthaitha mamu wao mũno arie kĩrathimo tondũ we muoyo. Na nĩma ena mĩaka 78. Ũguo na nĩ ahetwo mbasi ici, to kuona arongagĩrĩrwo mĩaka atige arathima ciana. Anjũririe atĩrĩ, ndamarathima-rĩ, nĩ mekũrathimĩka. Tondũ nĩ amarumĩte irumi njũru, anake erĩ na airĩtu erĩ. No anjĩra nĩ ũrĩa ciana ici ciang'ũrĩkĩtie, na kĩrumi kĩu gĩthiĩte, ciana iria iramwĩta cũcũ iragerera kũrĩa o maithe maragerera. Ndamwĩra maitũ ndũkona Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ kũrathimana arathimanaga. Anjĩra na tondũ ningĩ ninĩte matukũ-rĩ, ngwĩka atĩa nĩgetha ciana ciakwa irathimĩke? Ũmwe nĩ ndagĩtarĩ wa ng'ombe, no na ngũkũ ndangĩtheca cindano, nĩ njohi. Ũcio ũngĩ nĩ injinia, na ndũngĩmũhe nginya wĩra wa mũndũ wa moko. Civil engineer, ndoiga ũguo nĩ mwanyita ũrĩa ndĩroiga, ndũngĩmũhe wĩra nginya ona wa mũndũ wa moko. Mũirĩtu nake ekĩte pharmacy, nĩ pharmacist, na hĩtũkĩte wega mũno. No ndoyo na Panadol ĩroragwo na mbere kana na thutha. Ũguo mũtumia nĩ arutĩte wĩra wake. No ndimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga aciari mecirie kũruma ciana handũ ha kũrathima.
nĩ tũgĩikarĩte thĩ nao na tũgakĩaria maũndũ merĩ matatũ. Bwana asifiwe sana. Na ndiendaga gũteng'erio, nĩ ndĩmeraga mũtikandengerie, mũreke tũthiĩ kahora na mũreke tũthome kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga. Tondũ mũndũ wa gũkahũra ithe kana nyina, maandĩko moigaga arokua. Ĩni Bwana asifiwe sana. Mwanake ũyũ ndagĩtarĩ wa ng'ombe nĩ aitĩrĩirie nyina maĩ ma karai. Kimwĩra njehereria ciugo iria ahũthĩrire, njehereria ũmaraya waku, na nĩ nyina arera. Ũguo anjĩrire nĩ ruo ndaiguire. Aya no matiarĩ manyitwo nĩ kĩrumi, manyitirwo nĩ kĩrumi nĩ gũcapoti mũrũ wa nyina. Nĩ rũgano rũraihu, ndamera nĩ ngũmũhe time mwambe mwĩcokanĩrĩrie mũke session 2 cia gũthoma kana 3. Ũguo rĩ, ona mwana ũyũ akĩoya maya aitĩrĩrie nyina ma thabuni rĩ, githĩ ti gũkĩrũmĩrĩra, ti marakara maya magatũma ainamĩrĩre mũhianano. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ harĩ ũndũ ũkoragwo umĩte handũ, nĩ harĩ rũgano rũkoragwo rwĩho. Na nĩ njũĩ makĩrĩkia hihi mweri ũyũ ũtanathira kũrĩ ũrĩa Ngai egũkorwo andeithĩtie, tondũ othe me muoyo hatirĩ ũkuĩte. No ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, ta mũirĩtu mekũnyonagia certificate ciake akarĩra. Taine ndoiga na rĩkorwo certificate ici mũranyonia nĩ ũndũ wa wega ũrĩa mwĩkĩte mamu wanyu na mũtirarathimwo. Mekuga rĩu na no marenda kũblame nyina nĩ kũruma. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ atũhe ũũgĩ na ũmenyo na atũhe ũtaũku. Tarĩu ira ndĩrarĩ na kesi ĩyo ĩngĩ ya mũtumia ũrasapoti mwanake wake ate mwana wa class 8, form 1 na form 3. Okay, rĩu naruo nĩ rũgano rũngĩ, no rĩu rũkĩrĩ wabici-inĩ yakwa. Ũguo na ũndũ ũguo ya kĩnyarirĩko kĩao nĩ yambataga hingo ciothe tene na tene, na mationaga kũhurũka mũthenya ona ũtukũ. Acio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, ona ũrĩa wothe wetĩkĩrĩte gwĩkĩrwo ruoro rwa rĩtwa rĩayo. Andũ aya matihurũkaga mũthenya na ũtukũ. Na rekei ndĩmwĩre, ongorwo kũrĩ andũ mahĩtithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩ makanitha. Doctrines cia makanitha nĩ cia kũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Tondũ tutiugaga kanitha wa Jesu Kristo wĩrĩtwo ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaiye na mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Kanitha dini citũ, wacererwo faini, waga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkagĩrwo gwaku. Macio nĩmo maũndũ marĩa twĩthondekeire maitũ. Waga kũruta mbeca cia mwako, wakua ndũngĩthikwo ũtarĩhĩte thirĩ.
ona wakorwo nĩ ũgũthikwo ciana ciaku ciĩke harambĩ warĩkia gũthikwo irĩhe thirĩ ũcio. Macio nĩmo maũndũ marĩa andũ methondekeire. Ona amwe anyu managa gũthikĩrwo aciari ao tondũ mena mathirĩ ma kanitha. No Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũririkane mũno. Tũkorwo tũtikũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Ngai nĩ atũthare tondũ kĩrĩndĩ kĩingĩ na kĩrĩndĩ kĩnene nĩ kĩinamĩrĩire nyamũ ĩyo na mũhianano wayo. Na ndakũhutĩria area very sensitive, irio-inĩ, mawĩra-inĩ. Ngai witũ nĩ egũtũhe ũgĩ na ũmenyo na nĩ egũtũhe ũtaũku. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 12 thĩinĩ wa Kũgũrũ 14:12, hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre, nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Kwaga kũinamĩrĩra nyamũ ĩno ũmenya gũtirĩ kwendia kana kũgũra, gũtirĩ kũrĩa kana kũnyua. Na nĩho hekuoneka ũkirĩrĩria wa andũ arĩa honoku, ũkirĩrĩria wa andũ arĩa moimbũraga na mana roho atĩ Jesũ nĩ Mwathani, ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre, arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Iwe ũngĩikio kĩgeranio-inĩ no ũhĩtũke, no ũhote kũmenyera maathani ma Ngai na kwaga kũrakara, no ũhote kũmenyerera maathani ma Ngai. Mũtumia ũyũ, we mũirĩtu ũyũ, no ũhote kũmenyera maathani maya ma Ngai. Niĩ ndĩ mũthuri, no ũhote kũmenyera maathani maya ma Ngai. No njage kwĩrirĩria mĩgũnda yene, no njage kwĩrirĩria atumia ene, no njage kwĩrirĩria mbeca ciene, no njage kwĩrirĩria ũtonga wene. Menyerere maathani ma Ngai ũrĩa manganĩtie njikare guo. We no ũhote kũmenyerera maathani ma Ngai, no ũhote kũmenyerera wĩtĩkio wa Jesũ. Nũĩ Jesũ arĩ na wĩtĩkio mũnene, no aciarĩtwo ta mũndũ, no arĩ Ngai. Akinya kũrĩ andũ nĩ mahingũkaga maitho makona biũ ũyũ nĩ mũndũ, na nĩkĩo makararagia akiuga we nĩ mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũguũrio mũritũ mũno wĩhithĩte hau harĩ wĩtĩkio wa Jesũ. Ĩno andũ aingĩ moigaga na kanua nĩ metĩkĩtie Jesũ Kristo. Andũ aingĩ moigaga na kanua nĩ metĩkĩtie Jesũ Kristo. We nĩ wĩtĩkĩtie Jesũ Kristo. Na ũici ũcio wĩnaguo rĩ, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie wĩtĩkio wake rĩ, ũici ũcio wĩnaguo nĩ wake. Marakara macio wĩnamo nĩ make angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Jesũ Kristo. Ruo rũu wĩnaruo nĩ rwake mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie mũthamaki wa thamaki. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa Jesũ rĩ, Bwana asifiwe sana. Waganu ũyũ nĩ wake. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa Jesũ Kristo rĩ, gũcumĩkĩra gũkũ nĩ gwake. Nĩkĩ gĩkĩ ũracumĩkĩra? Nĩkĩ gĩkĩ ũrona ũgacumĩkĩra? Na nĩ wĩrĩtwo ndũkanacumĩkĩre nyũmba yene, ndũkanacumĩkĩre mũka wene, ona kana kĩndũ o gĩothe ndũkanacumĩkĩre.
no gucumikira kuo mothe kwahanire tari fashion. Kuiya kuo mothe gwitagwo gucora. No nginya ucore. Artist makona thina ni maigirirwo horo wa uici. Wĩtĩkio wa Jesu Kristo ũrĩa wĩnaguo nĩ ũrĩkũ? Kana wĩ wĩtĩkio-inĩ wa ciugo cia thĩ? Haha mũndũ angĩoha rĩ, ndangĩtonga. Kĩndũ kĩoneku rĩ, gĩtirĩ mũhũthia. Bwana asifiwe sana. Ikoro uria tumathagia utonga wa thi niguo tumathagia utonga wa matu-ini twitikitie Jesu Kristo. Ni uwi thina na gutingikire thina tondu ni kiugo kia Ngai tungikorwo twathikiire kiria kiugaga twambe tumathio thio wa Ngai, maundu maya mangi mothe mokage thutha. Twambe tumathio thingu wa Ngai, twambe tumathio thio wa Ngai, maundu maya mangi mokage thutha. Hallelujah. No ithuĩ twambaga kũmathia maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Twambaga kũmathia maũndũ marĩa matarĩ kĩene. Na njuko nyingĩ, rũmena rũingĩ, rũthũũro rũingĩ. Rekei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na tũikare mũgambo-inĩ wa Ngai witũ ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Ngai witũ nĩ mwega. Tareke tuthome thĩinĩ wa raini ya 13. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga, andĩka atĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ, nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Bwana asifiwe sana. Johana akĩigua mũgambo ũkĩmwĩra andĩka. Wamwĩra andĩke kĩ? Ũhoro wa gĩkuũ. Tĩgũkena nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ, nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩ marĩrũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Tareke twarie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Stefano. Stefano rĩ, maũndũ marĩa aneka rĩ nĩ marũmanagĩrĩra nake. Nake Roho akoiga ĩĩ nĩguo, no ciagekĩrwo tiki. Tareke twarie ũhoro wa Jeremia, arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani, arĩa tũthomaga ũhoro wao thĩinĩ wa maandĩko. Ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11 nĩ ũkũigua athuri acio tene nĩ magĩire ngumo njega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩguo akĩrwo aketha bina na agĩaka. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Bwana asifiwe sana. Toya mũndũ ta Isaia, ĩĩ nĩguo kaba Isaia ũcio wakuire, tondũ wega wake ũrĩa aneka nĩ ũrĩrũmanagĩrĩra nake. We ũngĩkua rĩ, wega wa Ngai no ũrũmanĩrĩre nawe, ũtugi wa Ngai no ũrũmanĩrĩre nawe. Ningĩkua to mũthĩ ũyũ rĩ, hinge ritho njage gũkĩra rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũtũragia na nĩ Ngai ũtũmaga gũtũrwo arĩ na Ithe witũ. Maũndũ marĩa makwa njĩkĩte nĩ marĩrũmanagĩrĩra naniĩ, marĩa njĩkĩte magũkenia Ngai. Ingĩkua ndĩ thĩinĩ wa Mwathani thutha ũyũ rĩ, nĩ kũhurũka ngũhurũka mawĩra makwa maritũ. Maũndũ maya mega rĩ nĩ marĩrũmanagĩrĩra naniĩ. Uge wa Ngai nĩ ũrĩrũmanagĩrĩra naniĩ.
Ũngĩhuruka to mũthĩ tondũ gũtũra nĩ wega ngũririkanie no ũrakua rĩ. Ona kana nĩ mĩaka ũgũkinyia 100 rĩ, menya matukũ no marathira. Githĩ ũmũthĩ gũtietuka. Wakora atigĩtie matukũ 30, ũmenye rĩu atigie 29. Akora atigĩtie mĩaka thikũ 29 ũhingie mĩaka 92. Ũmenye rĩu atigia thikũ 29 ũhingie mĩaka 92 wĩthiĩre. Ũguo matukũ no mareka atĩa no marathiĩ. Tatiga gũikara wĩrigĩtwo. Tatiga gũikara ũtemenyete na ũtetaũkĩtwo. Nũĩ korwo gĩkuagwo na mũbango wa raini. Rĩu nĩ tũngĩramenya next no. Rĩu mahĩtia ĩno ti raini ya thibitarĩ cia ribaro. Ĩrĩa mũbangagwo kandi no rĩ ũkinyire tene. Nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ niĩ next kũingĩra gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Na nĩ ũkoragwo ũkĩmenya na niĩ ndirĩ mũrwaru. Ndathiĩ kũhaka na heo marũa ma kũhenania gwitũ wĩra-inĩ nĩgetha heo rũtha. Na wĩra-inĩ na harĩ mũndũ ũngĩ mũimbu igego na ndũrareka hĩtũke. First come, first serve. Amen. Na nĩma nĩguo. Nĩ kũrĩ mũndũ mwĩnake raini-inĩ athecetwo kahiũ gaka anyitĩte cati ũguo arathecirwo akĩiya marigũ. Ndarenda ũmenye nĩkĩ. Na rĩte raini wetere ndagĩtarĩ na ndangĩrũga raini. Tondũ gĩkuũ nĩ kĩhithe ariũ na arĩ ithe witũ. Ikara wĩharĩirie. Tiga gũikara wĩrigĩtwo. Paulo aririe andũ a Galatia. Inyuĩ Galatia ya ritu kaĩ mũrogetwo no. Githĩ mũtiarĩ ho andũ a kanitha wa Galatia mũkĩona mwathani akĩamba mũtĩ igũrũ. Githĩ mũtirĩ aira. Paulo kũ hĩndĩ etagwo Saulo. Githĩ mũtirĩ aira Stefano akĩhũrwo na mahiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũtingĩrũga raini ĩno atĩ nĩgetha tũtikarie ũhoro wa gĩkuũ. Atĩ nĩgetha tuge maũndũ macio matikana tũkore ore. Hallelujah. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 14:13 ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwatarĩ thutha ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nake Roho ekuga nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ. Amu maũndũ mao nĩ marĩrũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkuma thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩnyuma thutha. Ngai ndeithio na angĩkorwo hatirarĩ na ũndũ ũngĩnyuma thutha. Ngiĩ na ũndũ ũngĩnyuma thutha wa wega no tugi waku. Njarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. We nĩ maũndũ maku marĩkũ mangĩkũrũmĩrĩra. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ ũngĩona mahĩtũkĩra nja kwanyu. Na nĩ kũhĩtũka marahĩtũka ũhithe kĩrai kĩrĩa kĩ hau. Ũhithe ithanwa no hithe we mwanake ũrĩa mũrefu nĩ kũhĩtũka arahĩtũka igai iraĩ eheria iraĩ ahĩtũke. Ndamuonera kũrĩa tondũ nĩ ũĩkaine ndũrĩ kĩndũ kĩene ũtigaga. Macio maũndũ nĩmo marĩkumaga thutha. Bwana asifiwe sana. We nyina wang'ania teheri iciko ciaku metha-inĩ mũtumia ũrĩa nĩ gũka aroka. Tondũ we nawe ũhĩtũkaga na iciko ciene. Na nĩ kũrĩ niĩ andũ mathekagia nĩ kũrĩ maiyaga tũkaurũ tũtheri. Nĩ harĩ tũkombe twĩtagwo twa kaurũ. Twĩtagwo twa kaurũ kana cowls. Nĩ Gĩkũyũ na ithuĩ twĩihũragia kwĩihũria andũ a Ngai. Ũkona iya tũcoca tũu tuo tũcoca. Aiya tũcoca tũtheri tiga tũkombe.
Ukarigwo egothi kuigirira ki na wamwira gaka gacoca gaka ndirona tari gakwa gakwira tari o gaku gathondeketwo wiki nduka-ini riu wenda guthondeka muhindi athondekire o ciaku we cithondekagwo cirĩ o ciaku nĩ kũrĩ maũndũ megũkũrũmĩrĩra nĩ marĩkũ we nĩwe ũĩ maũndũ marĩa ũhandĩte nĩwe ũĩ maũndũ marĩa mangĩkuma thutha Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha nĩ thaa cigana nĩ thaa 4 ta rĩu kũrĩ andũ me marigũ igũrũ magĩkahũra marigũ mene na nĩ marathikĩrĩria kahũrai biũ marigũ mene mũgĩcuhũraga ituge hau nĩ kũrĩ andũ marenja ndũma thaa ici ciene kĩanda kũrĩa ngurumo me hau kĩanda ona nĩ ũkuonaga toci kamũri kamũici ũgeciria nĩ mũndũ ũreteithia na nĩ ndũma ciene arenja macio nĩmo maũndũ marĩa megũkuma thutha nĩ kũrĩ mũndũ rĩu wĩ harĩa ngari pakĩtwo nĩ betiri arenda kũhingũra arute nĩ mĩitũ Bwana asifiwe sana amu maũndũ mao nĩ marĩrũmanagĩrĩra nao marĩa maneka nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega waneka Bwana asifiwe sana irumi nyingĩ mũndũ ndaigua kiugo kĩa mbere igua kĩa gatagatĩ na kĩa mũico na wĩtanĩte ciugo ta 20 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ kũrĩ ũngĩ rĩu nĩ hĩndĩ arĩkia gũtua mũrango wa ikũmbĩ agĩra mbembe macio nĩmo maũndũ marĩa megũkũrũmĩrĩra nĩ kũrĩ ũngĩ nĩ hĩndĩ arĩkia gũitĩra ng'ombe ciaku macuba ona cia tata wanyu tũcuba na steel wire ng'ombe ciĩkagĩrĩrwo na bureni ũgĩũkĩra ũgakora nĩ ĩkuire nĩ kũrĩ warĩkia kũroga nyau ya itũra na ngui nĩ kũrĩ mekĩũnũhu ũcio nĩ aiga kamũtura hau gekĩre ndawa ngui ũkerĩ maũndũ macio no megũkuma thutha maũndũ macio no megũkuma thutha nĩ kũrĩ ũngĩ nake ataimĩte ũkome oke anũre nguo ciaku ingĩ citware kũrĩa gũcitwara gwa Karumanzĩra athiĩ citware na kũu nĩ kũrĩ ũngĩ nĩ hĩndĩ arakũrogera ciana na nĩ twaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ kũrĩ ũngĩ nĩ hĩndĩ arakũrogera mũthuri kũrĩ ũngĩ nĩ hĩndĩ arakũrogera nĩ maũndũ marĩa mekũmũrũmĩrĩra maciareka Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ ũngĩ nĩ arĩkia gũcora nĩ atũmana ũrĩa ũgũtunywo mũgũnda macio nĩmo maũndũ marĩa mekũmũrũmĩrĩra tondũ arĩa mekũrũmĩrĩrwo nĩ maũndũ mega nĩ arĩa mahandĩte maũndũ mega onawe wĩkĩte maũndũ me magigi na maũndũ meruo nomo megũkuma thutha amen ũcio ũngĩ nake ũgũkamagĩra ekĩra iria maĩ enderie sister yaku nĩ sister yaku ũtũmanĩte iria rĩkĩrwo maĩ enderio nuthu na nĩwe ũgũraga kana your brother rĩrĩa hagĩkorwo maĩ rĩgĩtwarwo thaa 9 rĩgũkorwo rĩitweku tondũ andũ matiĩkaga maũndũ ma gũteithia Ngai no arĩa mareka maũndũ ma gũteithia Ngai nĩo mekũmoima thutha nake roho akoiga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha rĩu nĩ kũrĩ woigire ai njehereria karĩtwa kau hau Theophilus Church kana ũkire gũthikana na gũkũ gwitũ kamũndũ kau nĩ karũrũ
we nĩ thĩna waku, shida yako. Macio nĩmo maũndũ marĩa megũkuma thutha. Ũru wothe wĩkĩte nĩ ũgũkuma thutha, wega wothe wĩkĩte nĩ ũgũkuma thutha. No andũ arĩa mahandĩte mbegũ cia ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, Roho aroiga ĩĩ nĩguo makĩhurũke mawĩra mao maritũ, makĩhurũke mawĩra mao maritũ, tondũ maũndũ marĩa megũkũrũmĩrĩra nĩ marĩa wĩkaga. Amen. Cokia kamutu kau ũraiya wĩ ga gĩtonga gĩaku, cokia stage ĩyo yene ĩyo ũkugaga ũyũ ndaririkanaga, cokia ti yaku, nĩ gũkuma thutha na gũcambithia na nĩ maciringi. Bwana asifiwe sana. Na wandĩkĩrwo ta mũici wa mũcinga, kandi ũmenyaga mũici wa ciringi ataragĩrwo ta mũici wa mũcinga na mũragani. Mũici nĩ mũici, mũici wa bengi, mũici wa ngũkũ, othe no watho wa Ngai moinĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, thĩinĩ wa Theophilus TV kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 14 gakoiga atĩrĩ, ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ gwĩ itu rĩerũ, na itu rĩu igũrũ ngĩona ũrĩikarĩire ahana ta mũrũ wa mũndũ, ena thũmbĩ ya thahabu mũtwe, na guoko ena rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Rũhiũ rwa igetha. Haha nĩ ha ũũgĩ, ariũ a Ngai, ariũ na ithe witũ. Kamũra-inĩ ka 15 gakoiga atĩrĩrĩ, na mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ akĩanĩrĩra ũcio waikarĩire itu na mũgambo mũnene, akĩmwĩra, ikia rũhiũ rũu rwaku ũgethe, tondũ ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu, amu irio cia thĩ nĩ irĩkĩtie kuuma buru. Bwana asifiwe sana. Tũka tũthome nginya 16. Nake ũcio waikarĩire itu agĩikia rũhiũ rwake thĩ, nayo thĩ. Nake ũcio waikarĩire itu rĩu agĩikia rũhiũ thĩ, nayo thĩ ĩkĩgethwo. Ugai amen. Nayo thĩ ĩgĩka atĩa? Ĩkĩgethwo. Bwana asifiwe sana. Itu rĩerũ rĩa kwerũhia maũndũ nĩ rĩonekete, na tondũ thĩ nĩ ĩrorete kũgethwo, ariũ na ithe witũ, ikara thĩinĩ wa hema. Atĩ ũcio waikarĩire itu rĩu akĩrwo aikie rũhiũ, agĩikia rũhiũ rwake thĩ, nayo thĩ ĩkĩgethwo. Ũguo mũraika wa magetha nĩ eharĩirie. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa magetha, ariũ na ithe witũ, nĩ eharĩirie atĩ nĩ ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu. Nĩ ihinda rĩa Ngai kũhũranĩra ũthingu wake na kũrũĩrĩra ũthingu wake na ũtheru wake, na kũrũĩrĩra andũ arĩa marĩ ake kũna, na arĩa mareka maũndũ marĩa mekũmarũmĩrĩra maũndũ mega. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ amu irio cia thĩ nĩ irĩkĩtie kuuma buru. Ndakwĩra irio cia thĩ irĩkĩtie kuuma buru. Mbembe icio iromire o rĩmwe buru, gũtirĩ ona kamwe ũngĩona gacũa ga kũhĩhia. Ta iria citũ ciakinyangirwo nĩ arata aitũ a gũkũ. Mbembe icio irakinyangirwo buru nĩ arata aitũ. Si atĩ nĩ andũ matatũĩ.
no nĩ mũtũngana nake ũkona mũndũ ainama ũkarora kũgũrũ ũkamenya kũrĩa nĩkuo gwakinyire mbembe, atigana na mũndũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ irĩkĩtie kũũma buru, irio cia thĩ nĩ irĩkĩtie kũũma buru. Nĩ ihinda ariũ na ithe witũ tũbatiĩ nĩ gũikara twĩharĩirie. Tau kĩmera gĩkĩ tũtinahanda, nĩ ndĩragerete ho kũrora kana nĩ marangĩte ria, ndakora ria rĩrũgamĩte na handũ ha maingĩre marĩme. Nao matirĩ na mbembe, niĩ ndĩna cia kũrĩanga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, tondũ mũraika ũyũ ũroima hekarũ anagĩrĩra na mũgambo mũnene ũcio waikarĩire itu. Tikĩmwĩra ihinda nĩ ikinyu, magetha ma kũrĩa thĩ nĩ momũ buru, na ndũgetigĩre kũgetha. We ikara wĩiguĩte, tondũ hĩndĩ ya kũgethwo, hĩndĩ ya kũgetha, tondũ mĩmera nĩ mĩũmũ biũ buru, nĩ irĩkĩtie kũũma buru. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ nayo thĩ ĩkĩgethwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, thĩinĩ yagethwo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ megũkuma thutha? Thĩinĩ yagethwo rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũkũbuata? Nĩ gũthondeka ũthondekete kanitha wa Ngai kana nĩ gũthũkia? Hekarũ ĩno ya Ngai nĩ kũmĩthũkia ũmĩthũkĩtie kana nĩ kũmĩthondeka? Nĩ maũndũ marĩkũ megũkũima thutha? Nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkwo na ũmenye. Bwana asifiwe sana. Take ngũthomera kamũra-inĩ ga 17. Ningĩ mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ ĩyo ĩrĩ igũrũ, tondũ haha nĩ ũrenda ũnyite wega, hekarũ ĩyo ĩrĩ igũrũ, onake ena rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Na mũraika ũngĩ akiuma kĩgongona-inĩ ũrĩa wathaga mwaki. Haha rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, ta thikĩrĩria ũigue. Tareke ngũcokerera raini ya 17, tondũ ndaririkana ũndũ Ngai witũ andeithĩtie naguo mũno. Ningĩ mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ ĩyo ĩrĩ igũrũ, hekarũ ĩyo ĩrĩ igũrũ, onake ena rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Ũcio oimako, mũraika ũcio ũngĩ oimako thĩinĩ wa hekarũ ĩyo ĩrĩ igũrũ. Na hekarũ ĩno no wamĩonirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Johana, no nĩrio hekarũ igĩrĩ ya Jehova Jire, Ngai ithe na Ngai mũriũ. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 18. Na mũraika ũngĩ akiuma kĩgongona-inĩ ũrĩa wathaga mwaki. Hau nĩho ngwendaga wambe ũnyite. Ta thikĩrĩria ũigue. Na ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono. Kũndũ gũkũ kwĩna tũmĩguĩ tũrũrũ, tũkũbatara mahoya mũno. Nake akĩanĩrĩra ũcio wĩna rũhiũ rũũgĩ na mũgambo mũnene, akiuga atĩrĩ, ikia rũhiũ rũu rwaku rũũgĩ ũtue imanjĩka cia mũthabibũ ũrĩa wa thĩ, tondũ thabibũ ciaguo nĩ irĩkĩtie kwĩrua o kwĩrua. Mũraika ũngĩ akiuma kĩgongona-inĩ. Ũguo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩkuo kumaga mwaki. Na kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩaraika Ngai marutagĩra magongona, makoya tũbakũri tũhana ta tũcuri, tũgekĩrwo ũbumba. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũkoima igũrũ, igongona rĩgatukanio na mahoya ma andũ arĩa amũre. Mũraika ũcio wĩ kĩgongona-inĩ akagũthithia mwaki ũcio kĩgongona-inĩ, ũkahurunjũka na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Na nĩ ũndũ tũthomete, ngwĩciria nĩ ũkũririkana, tondũ mũthĩ nĩ mwangenia
nĩ Loti nĩ Nuhu nĩ Loti nĩ Nuhu. Ngai amũrathime tondũ mũragweta andũ arĩa me Bibilia-inĩ othe. Gũtirĩ mũndũ wagweta mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa Biblia. Gũtirĩ mũndũ wagweta Gĩthiri. Ona ũyũ na rĩtwa ta rĩu rĩtwa Gĩthiri ndũngĩkĩona Bibilia-inĩ. Ngai nĩatũteithie. Mũraika ũngĩ akiuma kĩgongona-inĩ ũrĩa wathaga mwaki. Na mũraika ũyũ ũririkane nowe wakirie mwaki kĩgongona-inĩ. Nĩ ũkũndirikania harĩa twathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Marũgamĩte kĩgongona-inĩ ũguo makĩruta igongona rĩa mwaki. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ thabibũ, mũthabibũ ũrĩa wa thĩ, tondũ thabibũ ciaguo nĩ irĩkĩtie kwĩrua. Kwĩrua nĩ kuga kũgimara. Andũ acio nĩ marĩkĩtie kũgimara. Nĩ mamenyete Ngai wao nĩ ũrĩkũ. Nĩ magĩrwo moke mahurũke. A mwaki-inĩ maikio mwaki-inĩ na muoyo-inĩ maikare muoyo-inĩ. Ngai witũ ũrondeithia na ũndirikane. Na rĩkorwo nĩ ngwĩrua nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Na rĩkorwo nĩ ngwĩrua nĩ tondũ wa ũthingu waku. Ngai arogũteithia na ndeithie. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Laini ya 19 ĩkoiga atĩrĩrĩ. Nake mũraika ũcio agĩikia rũhiũ rwake thĩ, agĩtua mũthabibũ wa thĩ thabibũ ciaguo, agĩcikia thĩinĩ wa ihihĩro rĩrĩa inene rĩa marakara ma Ngai. Amen. Haya, take tũrĩkĩrĩrie. Na ihihĩro rĩu rĩkĩhihĩrwo mwena-inĩ wa nja wa itũũra. Amen. Narĩo ihihĩro rĩkiuma thakame ĩgĩkinya kũndũ kũigana ta mairo 200, ĩkinyĩte mbarathi mĩkwa ya kanua kũrika. Thakame ĩyo nĩ ũrĩa yathereraga na nĩ ũrĩa andũ aya marĩ aingĩ arĩa maikirio icua-inĩ rĩa mwaki. Haleluya. Atĩ ihihĩro rĩu rĩkiuma thakame ĩgĩkinya kũndũ kũigana ta mairo 200. Mairo 200 nĩ kũndũ kũraihu mũno. Na thakame ĩno ĩkinyĩte mbarathi haha kanua-inĩ. Nona haha mbarathi yohagĩrwo kanua. Gũkũ kũngĩ guothe mbarathi iwe thikĩtwo nĩ thakame. Mbarathi iwe thikĩtwo nĩ thakame. Tondũ ihinda rĩa kũgetha nĩ rĩakinya. Ariũ na ithe witũ, ũkĩrai na mwarahũke mwĩrirĩre Ngai ũyũ, tondũ ndarĩ hĩndĩ ya gũcenjia kana agarũrũke. Amen. Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ ya gũcenjia kana agarũrũke. Nĩndona nĩ mwacokia wega. Revelation 8:3. Ngai amũrathime. Ngai witũ aromũririkana ariũ na ithe witũ. Na Ngai witũ aromũtoranĩria. Na mũrogĩa na wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Tũtikwamba kuma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 atĩ tondũ nĩ twathoma haha mũico. Asa. Tũtikwamba kuma haha tondũ haha hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Haha hena gĩcunjĩ kĩna ũhoro ariũ na ithe witũ. No nginya tũingĩre reference-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli na thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũnyite ũhoro wega. Ndũkanoige ndwerirwo. Ndũkanoige ndwaiguire. Na ndĩmũthaithaga ariũ na ithe witũ mũtikandutithagie wĩra wa tũhũ. Magũikara haha na tarĩu matiranyua matũ maĩ tũhehu. Mũcoke mũnjĩre nĩ mũriganĩirwo nĩ ũrĩa tũkugaga. Mwanjie kuga Loti nĩwe atĩ Iburahĩmu inyuĩ. Mũcoke mwambĩrĩrie kuga atĩ Nuhu nĩwe Isaka. Mũkũraga mwarimũ ngoro. Bwana asifiwe sana. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya. No mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Tũtikwamba kuga ũhoro ũcio nĩ twanina na tũtikuga nĩ twarĩkia kũguũrĩria 14. Tũtirĩkĩtie. Twamba gũthoma ũguo. No nĩ waigua na harĩ ũndũ wanyita.
Bwana asifiwe sana. Na nĩngoka na ciũria. Ngai andeithie ndĩciũrie no ngaciũria. Tũngĩkinyia hau, rĩtwa rĩa Ngai witũ no rĩkũgocwo. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marerutanĩria mũthenya na ũtukũ kũrũgama na wĩra ũyũ. Mũthenya twageria internet ndĩnagwo, ona gũtuĩka tũtinakinyia kĩrĩa tũkwendaga kĩa internet, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndũkamake, rũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na Ngai agũtũma ũkinye tene. Ngai akwarĩria ũrũgame na wĩra ũyũ, ndũkaigue thĩna, rũgama naguo. Ndũkaigue thĩna, rũgama na wĩra ũyũ ũrĩa Ngai agũgũteithia na ũrĩa Ngai agũkwarĩria. Na ndũgatuĩke wa kũrĩra Ngai ng'ũrũ, tondũ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku Ngai wa igũrũ, tũhonokie ithuĩ. Nĩtũĩ mĩthabibũ ĩno ĩrorete o kwĩrua, na ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu. No kĩrĩndĩ gĩtirataũkwo, na andũ matirataũkwo, na thamaki matirataũkwo. Marona nĩ fashion, makona nĩ ũũgĩ wa internet, makona nĩ IT, makona nĩ maũndũ matiganĩte. No nĩ ũmenyi ũrĩa Daniel oigire nĩ ũkongerereka mahinda ma ithirĩro. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa gũthagathaga nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, na nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamire ithenya-inĩ o harĩa mũndũ ahotithirio nĩ Ngai, na kũrĩa gũtigarĩrĩire wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, tondũ manarũgama na wĩra ũyũ kũndũ kũritũ na kũndũ kũingĩ. Ona rĩu no ũkũmehokera, no ũkũmahe, no ũkũmarathima, na wĩra ũyũ no ũkũrũgama na nĩ ũkũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku, ngeria kĩrathimo harĩ mũndũ wothe ũrutaga ciringi yake, na harĩ mũndũ wothe ũgũtũma arute ciringi yake. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Nĩ kũrĩ maiguire mũkayo, nĩ kũrĩ maiguire mwario, nĩ kũrĩ maiguire ndũmĩrĩri, na maigua nĩo mararĩrio. Ona rĩu arĩria andũ aku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũririkana. Nĩ ndaririkanio ũhoro wa altar call. Nĩ God Child, Ngai akũrathime. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, ti itherũ ũndũ ũcio nĩguo wa bata mũno makĩria. Uga thutha wakwa: Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kumbũra kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndatigana na mehia na mawaganu makwa, ndĩ mũthuri, ndĩ mũtumia, ndĩ mwanake, ndĩ mũirĩtu, na ndĩ mwana mũnyinyi. Ndatua matua ma gũkũrũmĩrĩra we Ngai wa igũrũ mũno. Nĩ ngumbũra thĩ ĩno yothe, ona nĩ ngumbũrĩra arata akwa, no ngumbũrĩra andũ a nyũmba yakwa, ndĩmere Jesu nĩ ahonoketie. Ngai ndeithia na ũhotithie na ũmenyerere na ũndũrie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya mahonoka na metĩkĩra kuga Jesu nĩ Mwathani, metĩkĩra kumbũra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha marĩithia matungate na mamenyerere, na nĩgetha mamumbũre gũkũ thĩ nake akamũimbũra igũrũ. Roho Mũtheru wa Ngai amarute maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno na me thiri thĩinĩ mũno ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima. Ona nĩ wega God Child tondũ wa kũndirikania, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũcokaga gũtigwo tũkĩhoya na andũ acio ngarigwo tũregire gwĩta altar call nĩkĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega kũnyitanagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, gũteithanagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na gwĩkanagĩrĩra mũno makĩria tũgekĩrĩra arĩa
marĩ a ũthamaki witũ. Niĩ kũhurũka, tukonana nawe o mũthenya wa Tuesday rũcinĩ Ngai witũ etĩkĩria na ahotithia, tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩa Jeremia, na tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ agũtwĩhokera, mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Kĩgongona-inĩ gĩa ũthiku no theru, no tũrathiĩ na mbere na wĩra ũcio, no tũrathiĩ na mbere na metha ya kĩroho. Sunday naguo nĩguo twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo worship experience, na no tũrathiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Naguo mũthenya wa kinya ũrĩa Ngai egũkwĩhokera gũka bũrũri wa Kenya, nawe ũke na program yaku. Ngai akũrathime na akũhotanĩre. Na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa tũnyitanagĩra nao, Ngai amũrathime na amwĩke wega. God bless you.